Thabari cia nduma ngari-inĩ cia ukui wa muingi riu niciĩkĩrĩirwo mukana kuma umuthi kurumirira mutino wa barabara uria uhanikire itura-ini ria Migaa barabara-ini ya Nakuru guthie Eldoret mathaa-ini ma thaa 9 cia utuku wa gukio muthi. Watho uyu urutitwo ni Ruhonge rwa NTSA kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, ndumiriri iria irauga uu: kurumirira mutino uria ukuruhanirie bathi namba KCC 003A na rori namba KBK 907C itura-ini ria Migaa barabara-ini nene ya Eldoret na Nakuru, mutino uria ucungiriirie ikuũ cia andu 36 kuria aingi riu maramukira urigitani thibitari-ini nene ya Nakuru na Moro. Nituracakaya na nyumba na arata aria morirwo ni endwa ao na kuri aria magurarire tukamendikithiria kuhona kwa naihenya. Na kumana na mutino uyu, thabari ciothe cia utuku ngari-ini cia ukui wa muingi ni njikirire mukana kwambiriria umuthi tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka wa 2017. Thabari ciothe riu irikoragwo igitabanio gatagati ka thaa 1 cia rucini kinyagia thinacara cia hwaini. Ihinda-ini riu atongoria matiganite aria ni hamwe na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni macakaite ikuũ cia aria makuire mutino-ini uyu. Thiini wa ndumiriri yake kuhitukira mwaria wa thingira wa iregi, mutongoria wa bururi augite ni uhoro wa kieha kuona Akenya magithie na mbere gukua kurumirira mitino ya barabara iria ingithemeka na tugacakaya hamwe na nyumba cia aria makuire mutino-ini uyu na kwendekithiria kuhona kwa naihenya aria magurarire. Nayo ndumiriri ya munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ihana ta uu: nituracakaya na nyumba na arata aria makuire kurumirira mutino wa barabara itura-ini ria Migaa na oho tukendekithiria aria magurarire kuhona kwa naihenya. Nituramuhoera umiriru ihinda riri ria kieha. Maya magithiaga na mbere atongoria matiganite kuma kanitha wa AIPCA aria ni hamwe na muikariri giti wa kanitha uyu mwena wa Dandora Solomon Geshu ni macakaite kuongerereka kwa mitino ya barabara makienda mogaruruku mekwo ruhonge-ini rwa maabitha a traffic. Thigari ici ciothe cia traffic ni cieherio bara ciambiriirio ni anene ao kuma kuria iguru, tondu kunjira mundu munini wa haha thi ni aroya 50 akaga gutwarira uria wi kuria iguru. So ni meherio the aya traffic nigetha gwikirwo gikosi kingi. Kenyans ni aingi muno, anake ni aingi maratiga mawira, marauma macukuru, no the ni marenda mawira. So no hoe andu acio ni meherio, ni maheo retire na aria angi madiplorwo thiini wa institution ingi nigetha tugie na reform thiini wa department ya transport. Matereba ni moritio kugia na uigiririki makiria muno mahinda maya kuri na athii aingi niguo gwithema mitino makiria. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.